Tetago Modoni wa Kirumba, good morning Kizangila. Haya, doi kasante sana Modoni wa Kirumba hamwe na kejo original na gago chokeria gado. Gago chokeria gado muno makeria. Yes, karibu sana. And thank you very much. Modoni wa Kirumba, thank you very much. Ni ndo atojokeria gado. Nagutambura atire jokete mitambo ini. Thank you very much, baby top. Yes, and being a sunny day, I can see how you are. Thank you, how you are. Yes. Because we are wearing a mesh wire. It is indeed a sunny day, I tell you. See somebody wearing a mesh wire. It shows it's exactly a very sunny day. How are you? Unlike yesterday. Yes. I tell you, I'm very fine. Yes. The joy of the Lord is my strength. Nashukuru Mungu. Na nimefurahi kukuona. Kwenyu kwema? Gwito ni kwema? Pia kwetu kwema. Ndio. Na uona kwanyu kwema ri. Yes. Na gwito ngoma tupu kwema ri. Na thogo ndio kuona kwema ri. Igu atanjira atiriri. Ira ri. Yes. Kulikuwa kwema ndatigire wahiuka uguo tunyitirire handu we amba uhoro wa ira we. Ndirahiukire kuria gwitagwo Githirioni. Githirioni na ndiracoka ndirera Ngai ndigocoka kurira ni undu wa vara cia gwito. Yes. Itanamba gucokia ngatho cia family yo ya Kuria wa Maria. Tondu ndire ndona kundu remote ta Githirioni. Oi. Acio nä mokira guthurana na gå ithi tauni nä kä ambu ona ti kaba gwitå Nyandarua na nä guo kwä na mä gå nda na nä guo rona mä gå nda ä na irio na rä era rĩega rĩa heho guo na kå rarä na kariå guo kå rarä kwega. I am telling you barabara nä njåru gå kä ra mä gå nda. Oh no. Kuma handu haretagwo anga kwa Mathore. Kwa Mathore utananji kwambata viewpoint ugatana on your right umeta na Nairobi. Ungigakinya Githirioni ona heka matatu ndirahurire mbica kambatite uguo kang'oang'oete kuga ndireciria na ithia na mathaa ni kundu ndironire ngari muthemba wa Gitaki ndireciria kuu ni gwa Gitaki Sacco ya KAU 8068V. Ngari njeru. Let me tell you, vara cia kuu ni njuru. Ona ikaria kuu ni ndiramaiguĩrĩire tha na niguo marakĩrĩ na riri na niguo marakĩrĩ na thayũ niguo kwenda gucekwo. Ona kabagu Irene no kwatahikire na kuu. Nenda kũhika na kuu angĩtũira ndoro-inĩ. Enda kũhikio nĩ njonge. Njonge hasa no enda kũhikia Irene Roko. Ndĩrakwĩra on a very serious note. Niĩ ndirĩ ndona kũndũ remote ta kũu. Haya. Yona njugaga ati na kuria kwa guka witũ ikamba-inĩ nĩ remote na kũu nĩ kũrĩ riũa. Kũu kwĩna kariũa no rĩu gũkũ mĩndoro. Ona gũtirĩ na ndoto tukuru but the road was bad. Rĩu ndĩraimaginaga kũngĩkiura. Kũngiura nĩ ũguo. Githirioni nĩ gũkwenda gavana ona senator Meterio wa Karũngo. Senator Karũngo wa Thang'wa. Mũmbunge wa kũu nĩwe wĩtagwo uyu mweru nä kä ambaka nä ku nä rari mbårå ona ti å rä a å rarutirwo ndĩreciria no wä kuo noe wä kuo rä tatå rai no cio ũracokire kũu nĩguo tũrorere ona ũtangĩ gĩciria kũu no gũkorwo kwĩna tamu ya mĩaka 15 ya MPs. Oh no. Terrible. It was bad. For sure direga kondo guthuku uguo. Na reke ngwara na uguo ngukirwo ate bururi we na ng'aragu. Ng'aragu ti ma kondo kũngĩ. Yumaga ruta kũu. Aiko mutikota kumiririo icianyu kahora wega ri. Mugaciara barando moka mahurĩtie wega. I tell you. Bururi kwa ng'aragu ni. Ona no Ngai tũtanagĩa homa. I am telling you. Nĩkĩo ũrateithirio nĩ Barakwa. Koguo ndĩragĩcira. Ndĩrona right now. Koibe sister ya Kang'ethe wa thayũ no ũrarĩ na Barakwa no ũkwĩ na COVID yangĩ matiũĩ no nĩ gũgũkĩenda kũrorwo bara icio nĩ marorerwo no ũkĩamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a kũu Githirioni nĩ andũ ega mũno maranyita ũgeni na njĩra njega mũno Kuria wa Maria na family yake na tũrahurũkia mũthuri ũcio gwĩtwo Mr. Lee wega ngatho irakĩrĩ nyingĩ tondũ Kuria wa Maria ndarĩ ũgũka kameme-inĩ reke ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ acoketie ngatho mũno kũrĩa marĩa maranyitĩrĩire mbarĩ ĩyo yao na mahoya ona mbeca ci mĩbango ĩrarĩ mĩega mũno ona
o kirie o ri mo oranyitire family yo tumacokeria ngatho ne macoketie ngatho koguo thank you so much kurare na batire ingi muno matongoretio ni PK Ken wa kuria Rironi no aranjirie ciarirwo Githirioni na ngenge maraumite nginya na ku Githumo nginya na ku ndirari goko na rithaka muno na ndiragitumwo ngeithi ndaciamukira na nituracokire no wega kugweta nituragurihirwo irio nituragurirwo kanyama gwake ngwira tuambirwo turie na andu matinyitaga uguo gitumi kia mundu obwo na nikio ambirwo wa muico tuambirwo turie muthuri murata wako muno uratugurire kanyama witagwo Danka no ndeciria ndonete toro tondu andu Mombatha otiago in fact mundu ari na kiheo ki wa Mombatha ri no wapi no andu aya ngi Mombatha Danka no urakiruteire na ndekuhu tondu andu othe ni kurora no kona Mwangi wa Astro ne ararora mwena raiga ne ara fast ukogwo guo kaiga maguta gutire kindu maratigia na ndindo ndoripio Danka ne aragitugurire kanyama haria Kikuyu tugagicokia ngatho no wega gucokagia ngatho wamenya mundu ucio ni arari muhatiririku muno reke ngwire nake mutwe ukumuria mweri ni kugura nyama kiro 5 ekurio ni mutwe mweri mugima acoke undu wa riri watwaga toro no tugutwara mugithi kuria gwake Danka igicoke kwahuka utuku kurota hokera akauga kagwa mutikama na kajumbari kange rugamio tigana na sote ondana thuguna wega kwanja hau ha mundu ukigura mundu nyama acoke aguthuguna wega aragitugurire irio ni turagikenire ini na turagicemania na arata aria tutakirigaine arata tene koguo turari na giikaro kiega handu harari hatheru muno hau Kikuyu enenete no nie ndirega Gikuyu Gikuyu ni gwathondekirwo is a top town icongwari na ginya kwina reri ni turakire handu uguo na hau reri ni handu na hau uguo handu hatheru muno na irio irari njega muno na presentation irari njega muno handu haretagwo Texas icongwa ni kwigua makiuga nowe icongwa amefanya kazi mzuri arutite kawira kega mwena na tauni igakura wega muno ni akonda akiaririo cio na hau Githirioni warari ni amwaririe ona tauni yo no na ria bara yokire kiumira hau uguo tera bypass ya kugura marori yo ya kuria no tauni ru ya kuria igikura ru fiu imegrozana sana it's a very busy town yagicoka ru turakihuruka ngoguo turakiinuka na twakiroka wega tugacokeria Ngai ngatho koguo no akigwa ni twagicokeria Danka ngatho ni wega gucokia ngatho kila mtu acokerio ngatho we hiana atia ni nani de chonjo ni ndaira wega na arahuka wega ndiuma na kaundu niguo hiana atia kwanyu na kuo ngoma tupu maundu ni mega biu guti handu ngigwa hena gathina na nie ndirakinyire wega tene ngo iria ndakwiraga ndahagiraga ndathuraga ri amakacia nginya iria cirari o sawa o itithukite o ni wagurire fridge acha thuburi ya ndakuigwo thi ndo aho nuona thi hari uguo ungiga thuburi ya thi uguo ugacoka waikara ngari ugacihiuhia ugacokia haria thi kayo ugacoka haria thi ndaugikiria thi nginya thiko ithatu ndukuiga ikumbi cucu itu igaga ikumbi guku kwa ukombora gutiri ikumbi I know wewe wakunika ugacoka no wikire riri thuburi nuona kirai gya gwithambira ri wikira mai maheu keivati urikie uria twarindaga iria hau ni hega warikia ici no kora nginya wiki imwe no ngimoretagia ora na ndego ici ngima na ndego ndiraigirira wega gwa ngetha kendo guo no athi na mbere wega no aire turia makorwo na saruni ira manacireirwo ni uwe ere marakinyire koragwo bandikire matha okoragwo bandikire matha ere marakinyire gukinya mucie marakinyire 145 Jana 45 tuko na ndo makinya ri matikuruga no ni oi tokorwo na marakindaga andu mena mohiki ndo thiko ici mohiki kwanza mareko weekday weekend ni cianyitanire ingigikorwo na maundu maingi muno tutire mundu ngiinuka thaa ici atari wira marari wira tondu riri ona moka ni kunoga ri a 24 hour economy yes matinaruga no kwa marakomire
na ndeciria ndimori ndacoka ndimori tiriri mutira nduga inyue ciana ici ndana reke magikome wa gatatu to maikaraga mari atatu ri no kinyira kindu rutha kenda no nake ri njiguira no ucio no rugire itumbi na ni itumbi riu rimwe ono iguira ni rimwe we gwaku tondu uringo gwitumbi ri no rimwe njiguira aringo rimwe no itumbi ni ukumenya Ukone merere. Yoko igua. Ikigwire. Arigare na arigare. Uragire mga aria. No menya yo tuko gukora gukirete. Gukirete kogo no kuigua tha. Yoko igua. Ucio no wari no ire itumbere. Na mokira rucini to magukira ni anga ni ngukirite. Ndokira uguo kwihariria uguo ri. He muthuri ukire nake uguo hitukite uguo magithi wira. Ucio ni andu akuruta wira. Gwici ni ndo mohiki mayo ragweta. Moyo ni gakari getagwo kagui. Kagui re kare. Kagui kahana atiriri. Kagui kakari getagwo kagui. Haha mbere ni taga pick up no ni kanini. Oh. Na haha thutha mutingiiganira muri andu ana. Akora ga pick up kana. Gakuhi uguo. Moyo ni kagui. Madi ndera driver atiriri. Antuare nako gathaka muno. Kagui gutugo. Ari kaburu. Ana hati handu tangiingirira to ni gakuhi. No rugire haha no rugire haha. Nie ndamwira atiriri driver. Gua. Ndanyo nani kagui iguru. Mahinya nita haha mbere. Madi twathie. Ngakenyumerie. Twarikia gathaka hari uguo ri kagui kari ari kanjia kuhiuha mwiri nikahiuhaga maita maingi muno na ndi ndike kagui kahiuhaga mwiri kanjia kuhiuha mwiri ndirafanjira ndirafanjira we muthe nikarahiuha kanyamu gatigekirwo mai nona kanjia kuhiuha ari tieta ali ahingura hari mbere maje kuruga ugu ne unacamuka gucamuka amereke nyamu ihorere yahorera uguo ri riu no ngitumu akagire mai agethe mai niwe ithe to ningitumu ni tondu ni wakuhiuka hau ndane o mutungi uharuruke ni kuharuruka thie muongerera mai handu uguo na mai ndaharuruka narweke hanene ndahoya meciiri makuhe mai ndathi haria kianda ndona mai ndambata namo ngiambata ri mathire riu nie ndiika ndikana mai mangi monire atiganio ndatigwo ndiika ndite mutungi urite mai na niguo nguthithinite ngiambata karima kau tire na thina ndauga atire mai guku tondu matiragurika ri thiethe mundu nyenderie na kamwenda tondu tire mundu hakuhi ri ndimang'aure ni andu ndutahagira mai ngaiga bara ngithie kuringa mutungi hati uguo maharaga ni okuria magathie ri kaundu ka ngatheti wakanyuge gaka wa ngatheti oya ngatheti eni heane uhoro uria wathi uya atia wa mai na ngari gucamuka ndatigana wathi uya atia nduguno explains eni uthome maundu uria ino ni ngoma tupu ri tondu kuo turi okiriguo uthome ugue maundu uria maikarite oya ngatheti nigetha muthikire ikare sawa atari ndumaini kitwega tabega haha mbere ati oi please mutikajuria ciuria ingi mutikajuria ciuria ingi ni ndiragia stress na ngarira excess please mungihota tigana inani oguo mucoke muririkane atiriri andu aria manyitaga D- nio matuika successful in the life no ndamuhoya please mutikajuria ciuria ingi tikajuria ciuria ingi ndarira excess na ndingino ti njorua ya kothi na andu amanyitaga D- very successful in the life please tigana inani aca jumwari kwira betangula amwirire atia please mutikajuria ciuria ingi ino ti njorua ya kothi na andu amanyitaga D-. We are the most successful people in life. Anga tire mutumia ucio haria umite na haria akinyite. Na batongera watangura ndakamuria ciuria ingi. Topu. Na ni agukura riu ucio. Na cio kana ha thutha. Areke akure. Areke ta wega. Ni njui honie wega muno ati ni murehi wa thayo uria muhoreru biu na togo ku bururi wa Kenya. Ni nginya Commercial Region Africa yothe the global section. Na still gakorwo ni ndi ngumo muno in the whole of Africa ndogoretio ni rau Moses Kuria gutariria haria ngumo yake kinyite ngumo ya maweko maku
Nio kaine kumotene kuiga thayo na kuhorera na ngumo akone menyekete the whole of Africa mozane muigithayo the whole of Africa komukali Johnson mamwitaga lakariria mbeu njithi ati hari ingiro uo mbeu ni njithi thayo gambaga umaga na njui that's good aragitariria au ne hega na tuguciane ukiruta wira ya kuruta wira uria kwagiriire we kuruta wira ri ni akuruta wira ni akuruta wira oh yes no doubt about it yes akoro ne mutha no doubt about it no turemone kumenya rengi othe acio ngi muroiga ni ngiru ni aramenya riri no ruta mutha ta mutumia uri witagwo Alice Muthoni ta mundu gwitwo ta Murkomen ni tura no kuona tugikoragwo guku ni tukuona wathie gatagati acio ni ndirona ni andu top waingira gatagati ni ugara gatagati na ihenya ekiringa thinacara rucio na ndagika 4 ngakorwo ngigurira rao Maina Kamanda mundu gwitwo Margaret Wanjiru muthuru gwitwo Professor Dr. Kevisho on still on andu angi atatu ria makoneka ngakorwo ngimagura cai haria Sofitel ekiringa thinacara muthenya wa rucio na ndagika 4 kana ringi ndagika 10 miguna kwanjia gwibanga aria akagurira breakfast rucio arikia gukinya arakinya rucio rucine ebangite kalis karia gakorwo akigurira breakfast rucio arajira Dr. Kevisho akaguta Margaret Wanjiru Maina Kamanda getha bari njega tukiuga getha bari njega au nega ni ugithio kinjira maria marakunuka exactly magatheti-ini exactly no mbere